Marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28. Ũmũthĩ nĩ mweri 11 mweri-inĩ wa kanana. Ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngathĩti ciothe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ngwĩciria gaka nĩ kaũndũ ngathĩti igũgĩkorwo igĩka. Rĩu nĩ ciambĩrĩirie gwĩka kĩrĩa gĩtagwo countdown. Ngathĩti nĩ ciambĩrĩirie gũtara mahinda marĩa matigarĩrĩire nĩgetha tũkinye gĩthurano-inĩ, na igagĩkorwo cikĩaria maũndũ maya na kũmatarĩria maũndũ nĩ megũgĩkorwo me maingĩ. Ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano. Ngathĩti ya The Standard maũndũ maya kana mũtaratara ũyũ ĩrawĩta Road to General Election. Nayo ngathĩti ya Daily Nation mũtaratara-inĩ ũyũ marawĩta Decision 2027. Ngathĩti ya People Daily onayo ĩna mũtaratara wa gũkorwo ĩkĩmũrĩka maũndũ hĩndĩ ĩno tũthiĩte rĩu mburuguto ya kũrora gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Tũkĩrĩ o hau, rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard, Game of Numbers, na ngathĩti ĩyo nĩ kũrĩa ĩrarora kũrĩa numbers irĩ, ũrĩa numbers ihana. Ũririkane gĩthurano gĩtituithanagio nĩ kĩndũ kĩngĩ, gĩthurano gĩtuithanagio nĩ numbers. Haha tũraria ũhoro wa aikia a kura. Mount Kenya gũkoneka nĩkuo kwĩna ũingĩ wa kura tũgĩgĩtara nja wa, actually ona tũgĩtara bũrũri-inĩ wa Kenya, gũkũ kwĩna kura makĩria ma mirioni 5.7, no icio ririkane nĩ ndari cia mwaka wa 2022. Nairobi kwĩna kura mirioni 2.4, Eastern kura mirioni 1.7, Western kura makĩria ma mirioni 2.2, kũrĩa North Rift kwĩna kura makĩria ma mirioni 2.3, Nyanza nakuo kwĩna kura kĩndũ mirioni 3.1. No wĩna ũingĩ wa kura kũndũ kũrĩa gwa bata. Maũndũ macio mothe nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Icigo iria igacoka gũtuĩka nĩcio igatuithania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, no wĩ gĩthũri mbere thĩinĩ wa icigo icio. Nĩngũgũtarĩria ndeto ĩyo twarĩa ĩragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩkĩaria maũndũ maya ma gĩthurano, no rũgano rwa page 1 ti rũgano rũrũ rwĩgiĩ maũndũ ma gĩthurano. Ĩraria ũhoro wa mũndũ ũretwo President's Man. No ũyũ nĩ mũndũ wĩtagwo Wicknell Chivayo. Ũyũ nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa bũrũri wa Zimbabwe. Nĩ mũndũ ũtũire kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, onekaga iharo-inĩ cia State House, monekaga mena president me mĩcemanio-inĩ, makoneka me thabarĩ-inĩ, ona nĩ mwakoneka oimanĩte thutha na president hĩndĩ ĩrĩa president arathiĩ nja wa bũrũri wa Kenya, ta kũrĩa South Africa nĩ monekanĩte me hamwe na president. Ũyũ nĩ mũndũ ũgĩkorwo akuhanĩrĩirie na njĩra nene mũno na President William Ruto. No weekend ĩyo ĩrathirire nĩ aracokire kwĩhũra mbica mena president akuĩtwo nĩ ngari ya president. Na maũndũ macio mothe nĩ maragĩtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo. No nĩ gũkoragwo na ciũria cia ndũgũ ĩno, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa nohwo nĩ maũndũ ma ũici bũrũri-inĩ wao na kũhokio kĩoho kĩa mĩaka 3 nĩ maũndũ ma fraud. Fraud ti kĩndũ kĩngĩ, fraud nĩ ũhoro wa ũici. Ngathĩti ya People Daily, The Coalition That Could Beat Ruto. Ngathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria, onayo ĩgathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ megiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, na ĩkarora mũngano wa mũng'ethanĩro. Yes, mũngano ũyũ wa mũng'ethanĩro nĩ mũngano wĩna ngucanio. Mũng'ethanĩro kwĩna mbara, kwĩna mwĩkũyanĩro. Nĩ tũronire maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kiumia kĩrĩa kĩrathirire, no ũndũ nĩ ũmwe haha: mũng'ethanĩro ũngĩtĩkĩra kũnyitana, ũhoro wothe wa President William Ruto ũngĩgĩkorwo wĩ mũritũ. Ona ataramu nĩ metĩkanĩirie makoiga mũng'ethanĩro harĩa ũgakorwo ũgĩikara thĩ na ũcoke ũrute mũndũ ũmwe na othe moige ũyũ nĩwe tũkũnyitĩrĩra, maũndũ ma President William Ruto magagĩkorwo nĩ ta mathira, tondũ ũma nĩ atĩ kura cia mũng'ethanĩro itukanĩtio, gũtironeka kũrĩa President William Ruto angĩgĩcoka gũciruta nĩgetha atuĩke nĩ ekũmahota. Maũndũ macio mothe nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard, ũyũ nĩ mwaka wa gĩthurano rĩu, na rĩu gĩcirano kĩnene nĩ kĩgiĩ nũ ũgũkorwo akĩmathĩra kura iria nyingĩ. President William Ruto mwaka-inĩ wa 2022 nĩ ahotanire, kana nĩ tuge nĩ ahotire gwĩthinĩkĩrĩria na agĩcoka kũgĩa na ũhotani wa 50 plus 1, na nĩ acokire kũheo 50.5% ya kura ciothe ciaikĩtio. No ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩ harĩ kura makĩria ma mirioni 7.1 iria President William Ruto ahetwo mwaka ũcio wa 2022, nuthu ya kura icio ahetwo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No rĩu maũndũ nĩ maroneka nĩ macenjetie, tondũ mwaka wa 2027 nĩ ũroneka nĩ ũgakorwo na ngũrani nene na mwaka wa 2022, na maũndũ maingĩ nĩ maroneka nĩ megũthiĩ na mbere na gũcenjia. William Ruto, ũndũ ũmwe wa bata nĩ atĩ nĩ orĩtwo nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya na njĩra nene mũno. Mount Kenya ĩroneka ĩrĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa onake marĩkĩtie kumanwo na William Ruto. Aya nĩ andũ mathiĩte me hamwe gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022, na nĩ ũndũ wa gũte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, President William Ruto rĩu nĩ ambĩtie gũcora mathabu make merũ. Rĩu e metha-inĩ na kĩama kĩa ODM, nĩ arageria gũkorwo agĩtura ngwatanĩro njerũ nĩgetha one kana nĩ agagĩkorwo akĩhutia karũrigi ka ihenya rĩrĩ rĩa mwaka wa 2027. No gũtirĩ kĩndũ kĩhotanaga ithurano tiga numbers, na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria numbers cikarĩte atĩa. Reke ngũhe ũhoro ũyũ wega tondũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu gĩthurano gĩtigĩtie mwaka ũmwe wega, tondũ gĩthurano gĩgakorwo gĩ kĩa mweri wa kanana, mweri 10, mwaka-inĩ wa 2027. Ha President William Ruto ena nditi ĩtarĩ nini agĩthiĩ na mbere na gwetha na gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa gwetha tamu yake ya kerĩ. Ũrĩa gĩthurano gĩa Kenya gĩkoragwo kĩhana nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhotana arĩ o nyiki, no nginya ũkorwo ũgĩetha ngwatanĩro nĩgetha ithabu rĩkorwo rĩkĩingĩrana wega, rĩrĩ ngũgwetete rĩa 50 plus 1. Gatiba ya bũrũri nĩ ĩtarĩirie rungu rwa article 138 atĩ no nginya mũhotani akorwo akĩheo makĩria ma nuthu ciothe ciaikio bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩyo ndagweta 50 plus 1. Na ningĩ mũndũ ta ũcio no nginya acoke arũmĩrĩrie na gũkorwo nĩ ahetwo kura itanyihĩire gĩkĩro gĩa 25% thĩinĩ wa kura iria ciothe cikĩtio thĩinĩ wa kaunti itanyihĩire 24 bũrũri-inĩ. Gũkũ kwĩna kaunti 47, nĩ kuga akorwo makĩria ma nuthu ya counties nĩ ihotete kũmũhe kura iria itanyihĩire gĩkĩro gĩa 25%. Kura cia maoni nĩ ikoretwo igĩtwo, nĩ ikoretwo igĩkwo, na kura cia ica ikuhĩ ikonania atĩ ũrĩa ũkoretwo arĩ mbere nĩ President William Ruto, no nake akoneka arĩ kũraya mũno na mendekithia maya mothe ndatarĩria ma gĩgatiba ma ũhotani. Ũguo gĩthurano gũkoneka thaa icio gũtirĩ mũhotani ũngĩtwo wa round 1, na mũno gũkoneka gĩthurano gĩkĩ gĩgatuithanio nĩ maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere nĩ ũrĩa andũ megũgĩkorwo makĩyandĩkithia, na ningĩ kwĩyandĩkithia to ona gwĩ gwa bata, ti kuo gwiki kũiganu, nĩ kwĩyandĩkithia na gũcoka kũrũmĩrĩria na kumĩra gũikia kura. Koguo kau nĩ kaũndũ ka mbere karĩa karoneka rĩ gagatuithania gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, nĩ ũrĩa andũ mekwĩyandĩkithia na ũrĩa magacoka gwĩtĩkĩra kumĩra. Na ningĩ itua rĩa andũ arĩa kwa ihinda rĩrĩ matarĩ maratua matua ma kũrĩa makaroria kura ciao. Kwĩna namba nene mũno ya andũ arĩa metagwo undecided. Kũrĩa andũ aya mekũrora, nĩ tuge gũkũ nĩkuo gĩthurano gĩgagĩkorwo gĩgĩthiĩ. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ ũrekĩtwo nĩ rũhonge rwĩtagwo rwa TIFA ũroigĩte President William Ruto ena 24% ya kura, kana ena wĩtĩkĩrĩku wa gĩkĩro gĩa 24%, acoketwo nĩ Edwin Sifuna ũrĩa ũrarĩ na wĩtĩkĩrĩku wa 15%. Matiang'i areragwo ena 14%, Kalonzo Musyoka 13%, nake Rigathi wa Gachagua ena 7%. No kaũndũ-inĩ ga bata nĩ atĩ 20% ya aikia a kura kũrerwo atĩ matirĩ maratua matua mao, na gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩnene mũno kĩa aikia a kura. Mũng'ethanĩro o toguo ngũgwetete wĩna ũingĩ wa kura, no nĩ kura ciao ituranĩirwo. No thĩna nĩ atĩ thaa ici ũguo President William Ruto akĩrĩ o mbere, tondũ mũng'ethanĩro kura ciao nĩ kũnyagana inyaganĩte, tingĩrwo atĩ nĩ kura ci na mũndũ ũmwe. O haha nĩ haroneka atĩ korwo mũng'ethanĩro wetĩkĩra kũnyitana, William Ruto angĩgĩkorwo ena thĩna mũnene, na mũng'ethanĩro ũngĩtĩkĩra kũnyitana angĩinũka kĩroko gĩa tene. Thĩna nĩ atĩ ũhoro wa ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro, gaka nĩ kaũndũ kahũthũ tu hĩndĩ ĩrĩa ũragatamũka na kanua. Gũikara thĩ na gwĩtĩkanĩria, haha nĩho thĩna mũnene ũkoragwo ũrĩ, na maita maingĩ nĩho wĩiguaga ngwatanĩro ta ĩno ya mũng'ethanĩro nĩ yacoka kũharagana. Sifuna akĩrwo nĩwe wa kerĩ oimĩte thutha President William Ruto. Gaka nĩ kaũndũ kangĩ ga bata, na ũyũ nĩ ũndũ mũnene. Mĩeri kadhaa mĩhĩtũku gũtirĩ mũndũ ũngĩracokire kũgwetithania Sifuna na gĩthurano kĩa o president, no rĩu nĩ akinyĩte metha-inĩ na nĩ aragwetwo ta mũndũ ũmwe wa arĩa mangĩgĩkorwo mena kura cia gũtĩĩka angĩgĩkorwo no ahũranĩre gĩtĩ gĩkĩ kĩa president. Ruto nĩoĩ mũng'ethanĩro wĩ hamwe nĩ ũkũmũritũhĩra. Ũguo ũndũ wa mbere President William Ruto kũratuĩka areka nĩ kũgeria gwatũrania mũng'ethanĩro. Na ũyũ nĩ ũndũ president egũkorwo akĩgeria gwĩka mũno, na gũtirĩ njĩra atekũhũthĩra. Nĩ ekũgeria maũndũ mothe nĩgetha mũng'ethanĩro ndũgakorwo wĩ hamwe, tondũ nĩ aramenya mũng'ethanĩro wathiĩ wĩ hamwe maũndũ make megũgĩkorwo maritũhĩte mũno. Wa kerĩ, tu to gwatũrania mũng'ethanĩro, president nĩ arageria mũno gwaka ngwatanĩro, na ici nĩ ngwatanĩro cia gĩũteti iria areciria nĩ ikũmũikia mbere president. Nĩ kũroneka nĩwe wĩna ũingĩ wa governors, MP na senators maroneka mena mwena wake. No kĩũria nĩ gĩkĩ, governors na senators ona MPs marĩ mwena waku, nĩ kuga atĩ gũkũ nĩkuo kura ikĩrĩ, nĩ kuga atĩ aya no makũrehithĩrie kura iria cingĩgũcoka gũgũikia mbere. Gĩkĩ nĩ kĩngĩkorwo gĩ gĩthĩna, tondũ ona MPs aingĩ na magavana, hihi nĩ tuge ona masenators aingĩ, nĩ gũkorwo magagĩkorwo makĩinũkio mwaka-inĩ wa 2027. Koguo ti kuga atĩ tondũ arĩa mathurĩtwo na arĩa meitĩ-inĩ me mwena waku atĩ maũndũ maku no makorwo me mahũthahũthũ. Tũrore ũrĩa mathabu mahanaga kana ũrĩa 2022 yarĩ. 2022 nĩ kwarĩ na aikia a kura mirioni 22.1, no harĩ acio andũ mirioni 14.3 nĩo metĩkĩrire kuma na gũikia kura ciao. William Ruto nĩacokire kũhotana gĩthurano gĩkĩ na kura mirioni 7.1, nake Raila Odinga aheirwo kura mirioni 6.9. Ũhotani wa William Ruto mwaka ũcio wa 2022, ndũngĩrwo atĩ nĩ ũhotani warĩ mũnene, ahotanĩte na kura itangĩrwo atĩ ciarĩ nyingĩ, na ũhotani ũyũ warĩ mũkonderu oma oma muno. William Ruto gũkoneka ahotanĩte nĩ ũndũ wa kũiyũkio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nowe waiyũkĩtio na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, na igũrũ wa ũguo agĩcoka kũhota kwĩmathĩrĩra kura cia kũiyũrĩrĩria kĩondo gĩake. Nĩ ahotire kwĩmathĩra kura cia bata mwena wa Western, akĩmathĩra kura cia bata gũkũ Nairobi, na no acokire kwĩmathĩra kura iria ciacokire kũiyũrĩrĩria kĩondo gĩake kũrĩa mwena wa Eastern. Raila nĩwe wahetwo kura iria nyingĩ kũrĩa mwena wa Western, na agĩcoka kũheo kura iria nyingĩ mwena wa Nyanza, na oho Raila nĩwe wahetwo kura nyingĩ gũkũ Nairobi gĩcũa-inĩ, na agĩcoka kũheo kura nyingĩ kũrĩa mwena wa North. North Eastern. Thĩna wa Raila warĩ o ũmwe tu, atĩ ona ahetwo kura nyingĩ icigo icio ndagweta, margin cia ũhotani ũcio ciarĩ nini ũguo, agakorwo e mbere, no kĩondo kĩa William Ruto ona kĩo gĩgakorwo gĩtinatigwo theri. Kĩondo kĩa William Ruto, ũririkane, nĩ kĩarĩ na ithukĩ nene gĩcigo-inĩ kĩa mwena wa Rift Valley na gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na no athiaga na mbere na kwĩmathĩrĩra kura cia kũiyũrĩrĩria kĩondo gĩkĩ gĩake icigo ici ciothe ndĩragweta. No tamba ũrore gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya ĩrĩ nyiki yarĩ na kura itanyihĩire mirioni 5.7. William Ruto acokire kũhata 77% ya kura ciothe ciaikĩtio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Coka wongerere kura nyingĩ William Ruto ahetwo kũrĩa mwena wa Rift Valley, na mũno haha tũraria ũhoro wa North Rift. Ũguo haha William Ruto agĩũka gũkũra gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022 akũrĩte na kura mirioni 4.5. Kĩu nĩkĩo kĩamũikirie mbere. Ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa Raila okaga kũhotana icigo icio ingĩ ndatarĩria, ũhotani wake ũgakorwo warĩ oro mũhĩnju. Gũtirĩ hĩndĩ angĩokire kũng'aũra kura iria William Ruto akũrĩte nacio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na kura iria akũrĩte nacio gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley. Reke tũrikĩrie mathabu wega ma icigo ici wega ta ũrĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria. Raila ahetwo 86% ya kura ciothe ciaikĩtio kũrĩa mwena wa Luo Nyanza. Nairobi Raila ahetwo 57% ya kura ciothe ciaikĩtio, na kũrĩa mwena wa Western Raila acokire gũkua 61% ya kura iria ciothe ciaikĩtio. Gũkũ nĩkuo Raila ahotete na ũhotani ũrĩa wĩtagwo wa kũhata, ũrĩa wĩtagwo ũhotani mũnene. Gũkũ kũngĩ guothe kwarĩ kũndũ gwa kũhotanĩrwo kana kũndũ gwa kũng'eng'ana, na William Ruto ona hĩndĩ ĩrĩa onekaga nĩ ahotwo nĩ Raila no akoragwo akĩmathĩra na akaheo kura cia bata. Mwena wa Eastern William Ruto aheirwo 51% ya kura iria ciothe ciaikĩtio, Raila Odinga agĩcoka kwĩmathĩra 47%. No mũno haha Raila kũratuĩka ona kura ciake cikoneka cioimĩte kũrĩa ikamba-inĩ. Kura nyingĩ iria cia Raila cia mwena wa Eastern cikoneka cioimĩte kũrĩa Machakos, ikoima Kitui na ikoma kũrĩa mwena wa Makueni. Kũrĩa North Eastern Raila ndahotete na njĩra nene mũno, na gĩcũa-inĩ ahotete William Ruto, na ndakĩmũhotete na kura nyingĩ ũguo, tondũ William Ruto no ahetwo kura cia bata kuma kũrĩa gĩcũa-inĩ. Mathabu ma Raila maritũhirio nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Koguo ngathĩti ĩno ĩroiga Raila he kũndũ ahotanĩte, no ũhotani wake wacokire gũtuĩka atĩ nĩ watubio nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩondo kĩa Mount Kenya kĩarĩ kĩondo kĩritũ mũno, atĩ Raila ona ahetwo kura gũkũ guothe ndĩratarĩria, kĩondo gĩkĩ kĩa William Ruto kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kĩaremire gũtuĩka atĩ no gĩthukĩke. Ataaramu a gĩũteti nĩ maroiga atĩ mathabu maya ma 2022 no mathabu megũgĩkorwo me ma bata mũno tũgĩthiĩ mwaka-inĩ wa 2027. Mũbango wa ũhotani wa mwaka wa 2027 nĩ kwĩmathĩra kura na ũheo kura iria nyingĩ, no he icigo cia bata kũrĩ maũndũ maya mothe megiĩ 2027. Mũno makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩngĩũka gĩikie kura ĩrĩa ĩtagwo ya bunjo, na kura ya Mount Kenya ĩno ya bunjo ĩcoke gũtuĩka atĩ yathiĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe, ũcio nĩ ũndũ ũgakorwo wĩ mũnene mũno na nĩ ũndũ ũtangĩcoka gũtuĩka nĩ ũkũhũthio. Tũtiũĩ ũrĩa maũndũ magaikara, tondũ mwaka ũmwe nĩ kĩndũ kĩnene mũno guoka nĩ maũndũ ma siasa. Mwaka ũmwe nĩ kĩndũ kĩnene mũno. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũĩ atĩ President William Ruto, kĩrĩa kĩamũhete mũnyaka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, kĩrĩa kĩamwĩkĩtie mbere mwaka-inĩ wa 2022, kĩu gĩtirĩ ho. Ena thĩna mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mount Kenya nĩ yoranirwo na William Ruto nĩ kũigua nĩ yahenirio thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Na maũndũ haha ha gwacoka gũtuĩka nĩ kũritũha mamũritũhĩire na njĩra nene mũno. Ndũngĩte kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya ũcoke wĩcirie nĩ mũnyaka wĩ naguo, maũndũ nĩ megũgĩkorwo me maritũ. Gũte kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ũndũ ũtarĩ mũnini. Na ũririkane ũndũ ũyũ nĩguo ndakorwo ngiuga, nĩ ũndũ wa bata, na gaka nĩko kaũndũ karĩa karagithia William Ruto toro agĩciria kĩrĩa atete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya egũgĩkorwo agĩmatha akĩrutĩte nako. Na nĩkĩo arathiĩ na mbere na kũgeria gũtura ngwatanĩro njerũ cia gĩsiasa. Mount Kenya yo yarĩ ndakaru nĩ kũigua ciĩranĩro iria merirwo nĩ William Ruto thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Nĩ makinyĩte handũ makaigua ciĩranĩro icio ciarĩ cia maheni. Nowe William Ruto agĩũka na betũrũ gũikĩrĩria mwaki wambĩrĩirie gwakana gũkũ kĩrĩma-inĩ, na okire na betũrũ ya gũitĩrĩria mwaki ũyũ na njĩra ya kũhagũra Gachagua. Koguo mwaki nĩ wakanaga, no William Ruto handũ ha gũka kũhoria mwaki gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, okire na betũrũ agĩitĩrĩria mwaki ũcio. Koguo mwaki ũcio ũgĩcoka kũrĩrĩmbũka, Mount Kenya ĩgĩgĩcoka gũtuĩka mwaki mwakanu mũno. Na mwaki ũyũ ũngĩgacoka gũtuĩka nĩguo ũgacina matanya ma William Ruto, we mwenyewe no ũgakorwo eĩkĩte ũguo, tondũ Mount Kenya nĩ ndoiga yarĩ ndakaru. Mount Kenya nĩ yaiguaga kayahenekire, no handũ ha gũka kũhorerio, President William Ruto okire kũmongerera matũkũya na kũmongerera marakara. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩkĩo kũratuĩka maũndũ make kĩrĩma-inĩ ti mega, maũndũ nĩ moru biũ. Gĩthurano kĩa Olkarau nĩ kĩratuonetie ndariri ya ũrĩa marakara ma Mount Kenya mahana. Gũkũ Olkarau nĩkuo kũrarĩ ndariri atĩ maũndũ nĩ magagĩkorwo maritũhĩire William Ruto tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027, tondũ kĩama gĩake kĩa UDA nĩ kĩraheirwo ndũmĩrĩri hiũ ta mwaki. Gũkũ nĩ kũndũ thirikari ĩrahũrĩte kambĩ ĩgatwara project cia makĩria ma ciringi birioni ikũmi na 4 kũratuĩka mbeca iria iraheanĩtwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 1, na mũndũ wa kĩama kĩa UDA aracokire kũhotwo na njĩra ya gĩconoko. Nĩ kũrĩ andũ angĩ, andũ ta Moses Kuria, makoretwo makiuga atĩ William Ruto no ahotane atarĩ na kura oro na ĩmwe ya gĩcigo kĩa Mount Kenya. Na Kuria akoretwo akiuga atĩ Ruto arabatara icigo iria ingĩ ciothe cia bũrũri ikorwo nĩ iramũnyita mbaru. No Kuria we agakinya handũ akehĩngĩca, akoiga atĩ William Ruto arabatara o 13% ya kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No ma ũrĩa mũrũrũ nĩ ũyũ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩte gĩcigo kĩna kura makĩria ma mirioni 6, ũcoke ũtwĩre atĩ rĩu ndate kura makĩria ma mirioni 6 atĩ nĩ hĩndĩ ndagĩa na hinya. Gũte kura makĩria ma mirioni 6 ta kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ti kuga atĩ maũndũ maku nĩ kũhũritũha, nĩ kũhũtha mahũtha. Maũndũ macio nĩ kũritũha mekũritũha. Mathabu maya ma Kuria mena thĩna ũmwe. Tũcoke harĩa ngũgwetete harĩa mwaka wa 2022, nĩ twaiga Raila nĩ ahotanĩte icigo ciake. Nĩ ndatarĩria icigo iria Raila emathĩire ũhotani, no thĩna wa Raila warĩ ũmwe, atĩ William Ruto nĩ ambĩrĩirie na kura nyingĩ mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, agĩcoka kũheo ũingĩ wa kura kũrĩa mwena wa Rift Valley. Na ningĩ ona gũkũ Raila ahotanaga, ũririkane Ruto ndoimaga na noti, Ruto no akorwo akĩmathĩra kura. Kũngĩgĩcokera kĩũndũ ta gĩkĩ, oma oma William Ruto nĩ agakorwo na nditi, tondũ ti kuga atĩ angĩgĩkorwo kura cia Mount Kenya nĩ imũrĩte, arĩa magagĩkorwo makĩng'ethanĩra nake na arĩa magagĩkorwo mahetwo kura nyingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ti kuga atĩ ona kũrĩa William Ruto akaheo kura atĩ onao makaheo noti. Kĩondo kĩa Mount Kenya wambĩrĩirie nakĩo, gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩgũikagia mbere na njĩra nene mũno. Nĩkĩo abangi a maũndũ, arĩa makoragwo makĩbangĩra President William Ruto maũndũ, marenda gwatũrania kura ya kĩrĩma, nĩgetha kura ĩno yage kĩene. Mbere nĩ kũgeria gwatũrania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na kwĩna mũhuhu ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, kana tuge mageria makoretwo magĩthiĩ na mbere ma gwatũrania gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩgetha gũkorwo kwĩna Mount Kenya East na gũkorwo kwĩna Mount Kenya West. Gaka nĩ kaũndũ kamwe mareka, tondũ nĩ makinyĩte handũ makona kĩondo gĩothe kĩa Mount Kenya, maũndũ mothe no makorwo me maritũ kura ya Mount Kenya ĩkĩtio kĩondo-inĩ kĩmwe. Koguo kau nĩ kaũndũ ka mbere mareka, marenda kwamba gwatũrania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Mũbango ũrĩa menaguo wa kerĩ wa gwatũra nĩ wa gũka gwatũrania gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya West. Koguo matũrania Mount Kenya East na West, marĩ ona mũbango ũngĩ wa gũka gwatũrania makĩria gĩcigo kĩa Mount Kenya West. Na haha wĩharĩrie, he andũ magagĩkorwo makĩrũgama moige marenda gĩtĩ kĩa president, na aya nĩ andũ magagĩkorwo moimĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya West, na matikakorwo makĩrũgama nĩgetha mahotane, magakorwo makĩoya kura cia gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha makorwo magĩcikia rũĩ. Gaka nĩ kaũndũ gagekwo, tondũ kura yothe ya Mount Kenya ĩtarĩ mwena wa President William Ruto, abangi ake a maũndũ marona kaba kura ĩyo ĩgakorwo yaikio maĩ-inĩ, nĩgetha kura ĩyo ĩgacoka gũtuĩka nĩ yaga kene. Ruto nĩ egũgĩkorwo agĩka maũndũ maya gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o agĩthiaga na mbere na gũtura ngwatanĩro ciake na kĩama kĩa ODM. Nĩma MPs aingĩ na atongoria athure me mwena wake, na mũthenya wa ira president nĩ aratongoretie MPs na senators ta 250. Aya nĩ andũ makoretwo kũrĩa mwena wa Naivasha, kũrĩa megũgĩkorwo magĩikara kahinda-inĩ ga thikũ 3 nĩ ũndũ wa retreat ya mũngano wa thirikari ũrĩa wĩtagwo wa broad based mũno. Kĩrĩa kĩ haha nĩ atĩ Ruto nĩ kũgeria arageria kũgatha nati cia ũiguano gatagatĩ ga kĩama gĩake kĩa UDA na kĩama kĩa ODM, o hamwe na ciama iria ingĩ ikoragwo ci thĩinĩ wa thirikari ĩno ya ngwatanĩro. Mũthenya wa ira president akĩaria nĩ aroigĩte atĩ ngwatanĩro ĩno yao nĩ ĩmwe ya nene mũno iria cianoneka bũrũri-inĩ wa Kenya thutha wa ĩrĩa yetagwo Grand Coalition Government, ĩrĩa yarĩ ya Raila Odinga na Mwai wa Kibaki. ODM nayo yugĩte atĩ ĩ hamwe na William Ruto. Ona ODM nĩ ĩkinyĩte handũ makoiga atĩ matigũkorwo magĩetha gĩtĩ kĩa president, megũkorwo makĩnyitĩrĩra mbaru President William Ruto. No ODM nĩ maretia gĩtĩ kĩa deputy president, na nĩkĩo haha maũndũ ma deputy president Kithure Kindiki megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũritũha, tondũ kĩama kĩa ODM harĩa rĩu maũndũ makinyĩte, president no akorwo ndangĩenda kũmarakaria, tondũ nĩ aramenya hau nĩho mwĩhocio wake ũkĩrĩ. No ODM haha gũteithia President William Ruto, haha nĩho ngathĩti ĩno ĩramũrĩka. ODM nĩ ĩrageria kwĩyonania atĩ ũrĩa ĩna hinya, no ODM haha hena thĩna, tondũ ĩrahũthĩra mathabu marĩa marĩ ma 2022. Hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2022, ODM nĩyo yoigaga kũrĩa mwena wa Luo Nyanza, ODM noyo yarĩ na kura iria nyingĩ mwena wa Western, na ODM noyo yarĩ na kura iria nyingĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ. No thĩna nĩ ũmwe, atĩ ODM ĩrĩa yarĩ ho mwaka wa 2022 tio ODM ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũririkane ODM ya hĩndĩ ĩyo yarĩ Raila Odinga, no Raila Odinga ndarĩ ho. Ona no tuge ti kĩama kĩa ODM kĩarĩ na hinya mũno. Kĩrĩa kĩarĩ na hinya, kana ũrĩa warĩ na hinya, nĩ Raila Odinga. Raila Odinga nĩ akĩrĩkirie kũhurũka, koguo maũndũ megũthiĩ na mbere na kũritũha. Ta kũrĩa mwena wa Western, ũririkane kĩama kĩa ODM kĩna thĩna mũnene. Gũkũ nĩ kũrĩa mũndũ wĩtagwo Sifuna arathiĩ na mbere na kuonekana no arathiĩ na mbere na kũgacĩra. Kũrĩa mwena wa Nyanza ona kũmwe nakuo kwĩna nditi, ta kũrĩa mwena wa wa Kisii kwĩna nditi nĩ ũndũ wa mũndũ wĩtagwo Fred Matiang'i. Ngathĩti ĩno ĩgĩtara ũhoro wa numbers nĩ ĩroiga nĩ kũritũ mũno, no ngathĩti ĩno ĩroiga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩte kura ya gĩcigo kĩa Mount Kenya ũcoke ũke kwĩra andũ atĩ kuma ndate kura mirioni 6 nĩ hinya ndĩragĩire. Ũma nĩ atĩ gũte mirioni 6 gaka ti kaũndũ kahũthũ. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Ũngĩcoka ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, rĩu kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ mabeca marĩa marahũthĩrwo na mĩcemanio mĩnene mũno ĩkoretwo ĩgĩthio kũrĩa State House. State House ĩhanĩte tarĩ nyũmba ya gwĩkĩrwo campaign, ĩhana tarĩ campaign headquarters. Nĩ gũkoretwo na mĩthabara ya andũ ĩrĩa ĩtaratĩra gũthiĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi, na hĩndĩ ciothe andũ mathiĩ kũratuĩka atĩ matirainũka ũguo, andũ marainũka mena kĩondo kĩa mbeca. Gũthiĩtwo nĩ arimũ, gwathio nĩ atongoria a icagi, gwathio nĩ mawatchmen, gwathio nĩ atongoria nduthi, gũgathio nĩ ihĩri nyingĩ mũno cia andũ. Na nĩ ndatarĩria o mũndũ athiĩ gũkũ ndaroima ũguo, ndaroima moko matheri. Andũ amwe nĩ mokaga magetua atĩ rĩu nĩ andũ a nduthi, rĩu ningĩ gwakinya nĩ andũ angĩ magetua nĩ andũ ahũri a biacara, gwetanwo andũ angĩ magetua nĩ arimũ, nĩgetha makorwo magĩcoka State House maita o maigana ũna, tondũ andũ aya nĩ marakĩmenya kana andũ nĩ makoretwo makĩmenya atĩ State House wathiĩ ndũroima oro ũguo. Mbeca ici iroima kũ? President ũririkane ti mbeca ciake kĩũmbe arahũthĩra, ici nĩ mbeca cia mũingĩ, na mbeca cia mũingĩ mahũthĩro makoragwo makĩhĩtũkio thĩinĩ wa budget. Koguo nĩkĩo kwĩna kĩũria, ici mbeca iroima kũ, mbeca nyingĩ cia kũhe andũ makiri arĩa makoretwo magĩthiĩ kũrĩa State House? Nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩ budget-inĩ kĩratunywo mbeca nĩgetha andũ makorwo makĩneo mbeca ici cia gũkenio nacio na nĩ ũndũ wa maũndũ marathiĩ na mbere na kuoneka nĩ maũndũ ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027? We President William Ruto araiga ndaramaka atĩ ena rũtha rwa gwĩta na kũhingũrĩra andũ mĩrango ya State House, o andũ arĩa angĩenda gwĩta no amete. No president haha he ũndũ atarĩ aranyita. Akenya matirĩ na thĩna na kũhingũra mĩrango, Akenya nĩ kũmũria maramũria, ũraruta mbeca ici kũ? Nĩ mbeca citũ ũranyagania na njĩra ta ĩno? President akinya haha agacenjia mwario, akoiga nĩ kũrĩ andũ maroiga atĩ nĩ areka ũru nĩ kũhingũrĩra andũ a kawaida mĩrango ya State House kana andũ ona matagĩrĩire. Ona akoiga nĩ erĩtwo atĩ nĩ aracambithia gĩtĩo gĩa State House nĩ kũhingũrĩra andũ a gĩkĩro gĩa thĩ mĩrango. No icio no siasa mũno. Kĩrĩa kĩrang'ũrĩkia Akenya ti mĩrango ya State House kũhingũrwo. Akenya maroiga ũndũ mũhũthũ kũrĩ president: ndũngĩoya mbeca citũ witange o hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma bata ta maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ ma gĩthomo no gũthũka marathũka, ona mĩtaratara ĩmwe ĩkoneka nĩ kũharagana ĩrathiĩ kũharagana. Mĩthabara ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩa State House nĩ mĩthabara mĩnene. He hĩndĩ president ararĩ na andũ 5,000 arĩa maroimĩte kanitha wĩtagwo Quakers, acio macokire kuma na ceki ya ciringi mirioni 50. Areta athuri a matũra arĩa metagwo village elders, acio mararĩ 10,000. Aracoka ningĩ ararũmĩrĩria na atongoria 9,000 a kanitha kana tuge ndini ya gĩithĩramu. Aya othe ũririkane ti andũ mathiaga na magũrũ, nĩ andũ matwaragwo na mbathi, na mbathi ici nĩ cia gũkomborwo, ũguo icio no mbeca makĩria. Macoke maneo mbeca cia kũinũkia, icio nĩ mamirioni ma mbeca. Andũ aya no marĩrĩa maheo irio ciĩtagwo cia buffet. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria thogora ũkoragwo wĩ ciringi 2,000 oro mũndũ. Ũguo hĩndĩ ta ĩno aretĩte andũ aya 10,000, nĩ tuge o mũndũ nĩ akĩrĩa irio cia ciringi 2,000, ũguo nĩ kuga ciringi mirioni 20 nĩ ciathiĩ oro ũguo nĩ ũndũ wa irio na mwega mwegangaro ũyũ wa kwĩhũnĩrĩria. Ciringi mirioni 2 haha nĩ cianyua maĩ. Mbeca iria andũ aya maraneo mekĩre mondo nĩcio iretwo facilitation fee. Mbeca ciathiĩ thĩ mũno, iraneanwo ciringi 5,000, no kũmwe nĩ iraheanwo 10,000. Ona kũratuĩka kũmwe kũringana na nĩa metwo, mbeca ici nĩ irakinya handũ igagĩkorwo nĩ ciakĩra ciringi 10,000. Andũ ta 10,000 metĩtwo na magacoka makaheo o mũndũ ciringi 10,000, icio nĩ ciringi mirioni 100. Gũkombora mbathi nĩgetha ĩtware andũ, ĩmeterere, ĩcoke ĩmacokie nĩ ta ciringi 30,000. Cianyiha mũno, tũcinyihĩtie mũno, nĩ 30,000. Rĩmwe mbeca ici kũratuĩka ona nĩ ironeka irĩ nyingĩ makĩria, tondũ mbathi imwe irakorwo ikiuma kũndũ kũraya. Ta hĩndĩ ĩno andũ 10,000 aya nĩ athuri a matũra maroimĩte Kenya yothe, kũmwe mbathi irarĩ makĩria ma ciringi 30,000, tondũ kũmwe nĩ kũndũ kũraya mũno. No nĩ tũgĩtue nĩ ciringi 30,000. Oho nĩ tũtue hĩndĩ ĩno president aretĩte andũ 10,000, tuge andũ 8,000 nĩo marakomboreirwo mbathi, tũtue andũ 2,000 nĩ maretwarĩte, na no hinya andũ aya aingĩ nĩ gũtwarwo matwaragwo. Haha ũrabatara mbathi 134 nĩgetha ũtware andũ 8,000 kũrĩa State House. Tue thogora ũyũ wa gũkombora mbathi ĩmwe ũyũ ndoiga nĩ thogora ũtanyihire ciringi 30,000. Ririkana mbathi imwe ciĩna goro tondũ ciumĩte oro kũraya, no nĩ tũkiuge mbathi ĩrakomborwo ciringi 30,000. Haha ningĩ nĩ ũgũcoka kuongerera ciringi mirioni 4, icio nĩ Mbeca cia ũkombori wa mbathi peke yake, ongerera thogora wa maũndũ mangĩ ta maũndũ ma sanitation na maũndũ marĩa mangĩ mothe makoragwo mekĩrĩirwo nĩgetha mũcemanio ta ũyũ ũgacĩre. Koguo waigua president nĩetana kũrĩa State House, ũkamenya ciringi 150,000,000 itiratigara gĩikaro kĩmwe mũthenya ũmwe. Icio nĩ mbeca ciahũthĩka. Rũciũ rĩu ningĩ gũgacoka gũgetwo o andũ angĩ ta acio, 150,000,000 ĩkahũthĩka, 150,000,000 igakanio. Na hĩndĩ ĩyo ũririkane, mbeca no tũrakomba, nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũrĩa twathiĩ na mbere na gũkomba mbeca. Hĩndĩ ĩyo ciana makĩria no kũremwo iraremwo nĩ gũthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, na mbeca cia capitation no kũnyihio iranyihio. Hĩndĩ ĩyo thibitarĩ andũ mathiĩ no mbutheri nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kũhotoma. Na wa Kenya no mbu maroiga nĩ ũndũ wa ũrĩa magũthirwo magoti, na Kenya makoretwo magĩciria atĩ magoti mao mahota gũkorwo makĩhũthĩka na njĩra njagĩrĩru, na Kenya nĩkĩo mena kĩng'ũrĩko atĩ nĩ mbeca ciao iroywo ikahana ta ciahurunjwo. Maũndũ no gũthũka marathũka na mbeca no kũhũthĩka irahũthĩka na njĩra ta ĩno. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, gũtirĩ mbunge ĩthũkĩtie rĩtwa ta mbunge ĩno ya 13. Ĩno nĩ mbunge ĩthũkĩtie rĩtwa biũ, ĩgĩcoka gũtuĩka tarĩ nyũmba ya ngukumio. Gũkinyĩte handũ rĩu atĩ nginya MPs o enyewe nĩ maroka gũtwĩra na mwĩtĩo atĩ ũrĩa makoretwo makĩneo mbeca cia ungumania. Gaka nĩ kaũndũ karagwetetwo nĩ mũndũ ta Junet Mohamed, arokĩte kwĩgana ũrĩa manetwo mbeca nyingĩ. Ona oigaga mbeca iria manetwo nĩgetha makorwo makĩingatithia Gachagua atĩ nĩ mbeca ikinyanĩire gũkorwo mũndũ agĩaka kĩnyũmba kĩnene kĩa ngoroba. Gũtirĩ itua rĩa bata rĩratwarwo kũrĩa mbunge gũtarĩ na ũhoro wa mahaki. Aya nĩ MPs matiganĩirie andũ, meciragia tu o kĩrĩa megũkorwo makĩnengerwo nĩgetha mekĩre mondo. Aya matirĩ na bata na mũingĩ, mũingĩ ũthinĩkane kana ũharagane, matirĩ na thĩna na ũguo. Bata nĩ makorwo makĩoya mbeca mekĩre wa thutha. Wĩyathi wao wothe nĩ kwendia mendirie mbeca. Hĩndĩ ya finance bill mwaka-inĩ wa 2024, hĩndĩ ĩrĩa Kenya mathiaga na mbere na gũkaya nĩ ũndũ wa mũrigo wa magoti, na ciana magana cia Gen Z igĩcoka kumĩra barabara-inĩ, na ingĩ magana igĩcoka kũragwo na kũgerwo ngero, no tũiguaga atĩ MPs aya no kũrĩhwo marĩhĩtwo nĩgetha mahĩtũkie bilioni ya maũndũ megiĩ magoti. George Koimburi nowe woimĩrĩte agatwĩra atĩ mahetwo ciringi 2 million oro mũndũ atindĩkwo nĩ ũndũ wa kwandĩka ndeto hihi atabatiĩ gũkorwo akĩanĩka. Agĩũka rĩu ningĩ agĩtwĩra ĩhĩ, ngĩũka kũmwĩra ũguo nĩ kũmũhenia ndĩramũhenia, rĩu nĩ hĩndĩ ndahonoka, ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa ma atĩ gũtiarĩ ũhoro wa mahaki. No we mwenyewe nowe wokĩte gũtwĩra atĩ nĩ mahetwo ciringi 2 million. Onake president we mwenyewe kwĩ hĩndĩ akinyire mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2025, agĩũka agĩtũhithũrĩria na agĩtwĩra mbunge yatuĩkire nyũmba ya mahaki, na akiuga kamĩtĩ kwanja cia mbunge ihanĩte tarĩ ngurunga cia atunyani. President no atwĩrĩte atĩ gũkĩrehwo watho wa kũgirĩrĩria maũndũ megiĩ ũhorania wa mbeca, atĩ o MP nĩ ahetwo hiakĩria ciringi 10 million. Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroigĩte agĩũka kũhagũrwo ũrĩa MPs mahakĩtwo na mabeca maingĩ, na nĩ atwĩrĩte kwarĩ na mĩcemanio kũrĩa mwena wa Nyahururu na kũrĩa Kitisuru, na atĩ ĩno nĩ mĩcemanio yarĩ mũciĩ kwa minister ũmwe, na gũkũ nĩkuo mbeca ciaheanagĩrwo. Na Junet Mohamed arokire gũkindĩra o ũgĩ ũcio wa Gachagua atĩ nĩ mbeca ciaheanagĩrwo nĩgetha Gachagua ingatithio. Ona tũtirerwo haha maũndũ mũno megiĩ mahĩtia marĩa Gachagua ahĩtĩtie, no ko MPs amwe mathire kũingatithia Gachagua nĩ ũndũ wa ũritũ wa kĩondo. Dan Maazo nake nĩ okĩte agatwĩra atĩ nerĩirwo ciringi 4 million, neragĩrwo ciringi 4 million nĩgetha etĩkĩre kũhagũra Gachagua, na akoiga atwaragĩrwo mbeca ici nĩ andũ moimĩte kũrĩa State House. John Methu nake nĩ okĩte agatwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo ya kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ kũrĩ andũ merĩirwo ciringi 10 million, Nĩguo kũrĩ. Atĩ na kwanja arĩa mang'athagia nĩ meragĩrwo ciringi 10 million. Gũkinyia hau, macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.